Ĩmwe ya rũcinĩ no ririkanage kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa nĩ ngwendete na nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa favor ya gwĩtĩkĩrĩka harĩ we atĩ ũratiga ingĩ ciothe ũgethurĩra Kameme TV ĩkorwo nĩyo ceceni ĩrĩa wĩnayo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndĩrakũhĩmbĩria mwena wa ũmotho, mwena wa ũrĩo, ngĩkwĩra karibu, reke tũikaranie twĩ hamwe. Ngwambĩrĩria na kũrora ũrĩa maũndũ maraikarĩte mũthenya wa ira, harĩa mũmbunge wa Kĩbĩbĩri nĩwe Amos Kĩmunya nĩwe mũtongoria mwerũ wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge nene ya bũrũri, rĩu agĩikarĩra gĩtĩ kĩrĩa kĩraikarĩirwo nĩ Aden Duale. Mogarũrũku maya mokĩte thutha wa mũtongoria wa bũrũri gwĩtia gĩikaro nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC gatagatĩ gake na ambunge a kĩama kĩa Jubilee. Rumi nĩciĩtũngire Aden Duale ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa rĩingĩ thĩinĩ wa mbunge nene ya bũrũri thutha wa kuonio mũrango na gĩturwa gĩake kũnengerwo mũmbunge wa Gĩbĩbĩri Amos Kĩmunya. Mũcemanio wa ũmũthĩ gatagatĩ ka mbunge ya Jubilee na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta woire thĩ wa ndagĩka 30, ona gũtuĩka nĩ ũng'athĩirio na njĩra nene nĩ amwe atongoria mwahũ wa Tangatanga. Leader of majority office nĩ ĩcenjirio mũikari wayo, yarutwo kũrĩ Duale, Aden Duale, na yatwarwo kũrĩ Amos Kĩmunya. Niĩ ta mũjumbe wa Kandara na mũkĩama wa Jubilee Party, ndinona ũgarũrũku ũcio, ndinona ũrĩ mwega, ndũragacithĩria kana kũgacithĩria kũheana hinya kũrĩ kĩama na ũiguano wa bũrũri. Agenda nene ya ũmũthĩ yuma gũthiĩ na mbere kũmunyeria nyũmba-inĩ ĩno ya Jubilee, gũkũ arĩa maheirwo iturwa njerũ makĩhĩta gũthiĩ na mbere kũnyita thirikari mbaru. And I really want to thank His Excellency the President as a party leader for proposing me to take over as the new leader of the majority party in Parliament. Koguo harĩ na kĩhoto majority leader akiuma kũrĩ ithuĩ na mũno, na ti kuma kũrĩa mũndũ umĩte, ĩ wĩra ũrĩa mũndũ ũcio angĩruta. Mheshimiwa Kĩmunya nĩ akoretwo arĩ minister thĩinĩ wa thirikari, akorwo na ministry makĩria ma 4, nĩ akoretwo arĩ thĩinĩ wa house leadership thĩinĩ wa mbunge ya 10. Koguo nĩ mũndũ ona experience yake, ti atĩ nĩ mũndũ ũka kũrutwo wĩra. No kũgerera rũrenda rwake rwa Twitter, mũnene wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ũrĩa gwĩkinyĩtie thĩinĩ wa gĩikaro kĩa ũmũthĩ nĩ agathĩrĩirie na njĩra nene wĩra ũrĩa Aden Duale ararutire mbunge-inĩ, gũkũ akiuga mabuku ma kĩririkano ma mbunge ya gĩbũrũri makĩandĩkwo rĩtwa rĩake rĩtingĩaga ho. Duale nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩnyita Ruto mbaru na njĩra nene. Nĩ ũngĩnjũria, gũtirĩ mũruti wĩra ajumbe-inĩ othe gũkĩra Mheshimiwa Aden Duale. Ihinda-inĩ rĩu, mũmbunge wa Eldas Aiden Keinan nĩ acagũrirwo ta mwandĩki wa ngwatanĩro ya Jubilee mbunge-inĩ, akiuga nĩ egũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩra agenda cia thirikari nĩ ciakinyanĩra mbunge-inĩ. Ours is to ensure that we will make sure the Jubilee agenda in line with the principles stated under the handshake succeeds. Tutakuja kusema yale ambayo tunapanga tukienda hapo mbele. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ, president nĩonekire gũkĩrĩra na njĩra nene ũmbi wa kĩama kĩa Jubilee Asili kĩrĩa kĩrĩga gũthondekwo nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa mbunge a mwoho wa Tangatanga, gũkũ akiuga kĩrĩa we kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ Jubilee no ĩmwe tu. Nyende kwĩra deputy president onake mũtongoria wa nĩ amũhete gĩtĩo mũno, nake ehũge, amenye kwĩna broker nyingĩ, ehũge mũno tondũ he andũ amwe marenda kũrehe ũbroker, marenda kũmũhenereria, marenda marĩe mbeca ciake tũhũ. Mũtongoria wa bũrũri uga we ndarĩ ũru na mũndũ, koguo andũ arĩa marenda kũrehe njatũkano nĩguo matuĩke relevance kana matuĩke nĩo matuĩkĩte ta broker, ehũge nao mũno. Mogarũrũku makĩria nĩ matanyĩtwo kwĩyumĩria thĩinĩ wa mbunge ya gĩbũrũri, gũkũ marĩtwa marĩa mekũihũria iturwa cia kamĩtĩ ngũrani cia mbunge iria ciatigirwo theri thutha wa amwe a mbunge aregenyũki gũikio nja magĩtanywo gũkinyĩrio spika wa mbunge nene Justin Muturi. Ũcio nĩ ũgarũrũku ũrĩa ũrekĩkire mũthenya wa ira. Nao maabitha a borithi nĩ marathatirie mũrũrũngano ũrĩa ũratanyĩtwo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ũrĩa muoroto waguo ũrarĩ kũhamurithia ngavana Anne Mũmbi wa Igũrũ kuma wabici. Ũũ nĩ thutha wa aikari a kaunti ĩyo gũtũngwo nĩ maratathi ũtukũ wa gũkĩa kwa mũthenya wa iyo, marĩa manyagĩtio marĩ na ndũmĩrĩri ya kũmoria meyumĩrie kũhamurithia wa Igũrũ. Nĩ maabitha a borithi arĩa mauma cemba gũthatia mũrũrũngano ũrĩa ũgũtanyĩtwo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Ũrĩa muoroto waguo uma kũhamũrithia ngavana Anne Mũmbi Waigũrũ kuma wabici kũringana na maratathi marĩa maranyagĩtio icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩno ũtukũ wa gũkĩa ira. Karatasi niliona jana ilitupwa, lakini sasa huwezi jua nani, sababu ilitupwa asubuhi. Sasa hujui nani alitupwa. Sasa watu walianza kuokota, inaandikwa na Kikuyu, wengine wajui Kikuyu. Sasa unaona, lazima sasa tujui nani alitupa makaratasi. Siwezi sema ni nani na siwezi jua ni nani. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa twamũkĩrĩte kuma kũrĩ honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno, itiramenyithĩtio ũhoro wĩgiĩ mũrũrũngano ũyũ na koguo itingĩtĩkĩririe ũtabanio mũgarũ na watho itacũkia rĩrĩa rĩtũngĩtio ũregani nĩ mwandĩki wa kĩama gĩa KANU kaunti-inĩ ĩno Peter Wachira. Andũ mena right ya kũrũrũngana na kũruta mawoni mao tondũ kĩrĩa kĩratũma marũrũngane nĩ gũturwo nĩ indo ciao tondũ nĩ maramenya indo cia Kĩrĩnyaga ciabũthĩrwo ũru, ciana ciao itigathoma, thibitarĩ itigakorwo na ndawa na maũndũ ma development Kĩrĩnyaga matigekwo, mbeca ciabũthĩka ũru. Koguo kũrũrũngana nĩ right ciao marũrũngane na matikorwo nĩ mũndũ tondũ nĩ bĩndĩ mararuta mawoni mao tondũ nĩ magire gwa gũtwaraga mawoni mao. Gavana Waigũrũ akoretwo agĩcukĩrwo ciĩko cia ungumania o ũndũ ũmwe na ũhũthĩri mũru wa wabici, ũndũ ũrĩa wakĩrĩirie ndereti ya kũhagũrwo gwake ĩrĩa yahetũkirio nĩ mbunge ya kaunti ĩno. Tondũ wendi wa andũ a Kĩrĩnyaga nĩ indo ciao itikabũthĩrwo ũru nĩ itikĩiywo, na rĩrĩa mathuranaga makĩmenyaga nĩ makona mũndũ wa gũtetera indo ciao, no gũkĩgarũrũka gũtuĩka nĩ mũndũ wa kũhama indo ciao. Aikari a kaunti ĩno nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ mbunge ya Senate ĩtue matua marũngĩrĩru na mena muoroto wa kũguna Wanjikũ wa Kĩrĩnyaga amu nĩyo ĩthukĩirwo wĩra wa kũhetũkia kana kũregana na kũhagũrwo kwa gavana Waigũrũ. Tunaomba vizuri Senate ituangalie vizuri katika hiyo kesi, isimpendelee Waiguru kweli tuwe, sababu kuna shida nyingi tunayo huku na watu wengi tunateta sana na ile mashida tuko nayo. Nĩ tondũ cira wĩ Senate, tweterera itua rĩa Senate o ũrĩa magatua nĩ tũkamũkĩra, no indo cia Kĩrĩnyaga nĩ tũrarega ciiywe rĩngĩ nĩ thirikari ya gavana Waigũrũ. Rĩu maitho mothe merekeirio kũrĩ kamĩtĩ ya maseneta 11 ĩrĩa ĩthukĩirwo wĩra wa gũcirithia gavana Waigũrũ na gũcoka gũtemania riboti mbunge-inĩ ĩyo gũgĩkinya wagatano kiumia-inĩ gĩkĩ. Huwezi kulia bure, lazima kuwe kuna sababu ile inafanya Wanjiku alie. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Nĩ ngatho mũno Mũirũrĩ wa Kang'ara na riboti ĩyo. Nakĩo kĩama kĩa marĩgĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo KMPDU nĩ gĩtetete gĩkiuga kaunti imwe ikoretwo igĩcerithĩria mĩcara ya arigitani, na rĩu kĩama gĩkĩ nĩ kĩrutĩte notithi ya kũhinga motungata mothe ma thibitarĩ kũrĩ kaunti iria icerithĩirie mĩcara ya marĩgĩtarĩ ya mweri wa gatano, makiuga nĩ megũtacũkia ikinya rĩu angĩkorwo matigũkorwo marĩhĩtwo gũgĩkinyĩria mwambĩrĩrio-inĩ wa mweri tũkĩte. Rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ homa ya coronavirus, arigitani marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra nĩ mahonokia mĩoyo ya andũ aingĩ o ta ũrĩa kwahoteka. Ĩndĩ marĩgĩtarĩ makoretwo magĩcakaya kwa ihinda iraya rĩu, makiuga amwe ao matikoretwo makĩrũmbũiyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Saizi hawana hata hela ya kulipa nauli ya kwenda kazini, hawana hata hela ya kulipa kodi, hawana hata hela ya kufanya mahitaji ya familia. Ũmũthĩ kĩama kĩa MPDU nĩ kĩhithũrĩtie kũrĩ na kaunti ngũrani icerithĩirie mĩcara ya arigitani kuma mweri wa gatano, na kũrĩa maugĩte thirikari cia kaunti nĩ ikoretwo ikĩmauna moko ona marĩ na wendi wa gũtungatĩra andũ. Doctors and other healthcare workers have been working extremely hard and diligently to serve Kenyans, both who've presented to facilities as COVID-19 patients, suspect patients, and even those suffering from common ailments that we normally deal with in the facilities. Maugĩte angĩkorwo kaunti icio itigũkorwo irĩhĩte arigitani gũkinyithia tarĩki 5 mweri tũkĩte, matigũkorwo na ũndũ ũngĩ tiga kũrũgamia motungata mothe ma thibitarĩ kaunti-inĩ icio. So let everyone play their part. We have played our part, and today we put on notice counties that have not paid salaries for the month of May, and other counties, now that the year is coming to an end, the financial year is coming to an end, And we note that the counties of Trans Nzoia, Mombasa, Tharaka Nithi, Meru and Nandi are yet to pay doctors and healthcare workers salaries for the month of May. Ningĩ nĩ mathingatithĩtie na kinyi kũmbwo gwa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩa ĩrĩrũmbũyanagia na maũndũ mothe megemainie na motungata ma ũrigitani. And it is our time to be given that commission. And that is the minimum we can take. We don't want to hear about a council. We don't want to hear about fake bodies which don't have the powers to resolve the issues that have been affecting the healthcare workers in this country. Kĩama gĩkĩ kiugĩte kaunti iria ciekĩranĩire ngirimiti nao mwaka-inĩ wa 2017 ithingatithie kĩranĩro kĩao, kwaga ũguo makinyũkie ikinya rĩa gũthiĩ igoti-inĩ. We have had enough of cat and mouse games between KMPDU branch officials and county government officials and county public service boards in other counties where you do not even have existent county public service boards, to ensure that all healthcare matters and HRH issues are handled. That document is not just a piece of paper. It affects the livelihoods of healthcare workers who have been serving this country and Kenyans with a lot of diligence. Ona gũkĩrĩ ũguo, kĩama gĩkĩ nĩ kĩũrĩtie Akenya mathiĩ na mbere na gũthingatithia ũtheru na mawatho marĩa magathĩkĩtwo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringĩ wa Ngure. Macio no matemo ma ũrĩa maũndũ maikarĩte kũndũ gũtiganĩte. No ririkane o ta ũrĩa ngwĩrĩire, nĩ tũgũkorwo tũgĩcera thĩinĩ wa matũũra maitũ kũigua ũrĩa maũndũ mathiĩte na mbere na kwĩgariũra thĩinĩ wa matũũra macio. No rĩu kahinda-inĩ gaka bũrũri no ũthiĩte na mbere na gũkorwo ũkĩrũa na COVID-19, na rĩu ndĩrenda tũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũrĩa maũndũ maikarĩte kũringana na ũrĩa tũratarĩirio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Mathaa 24 gũgĩkinyĩria mũthenya wa ira, kũrarĩ na cases 59 cia corona gũkũ bũrũri-inĩ, kumana na andũ 2354 arĩa marathimirwo. Ndeto ĩno yũkĩte o rĩrĩa rĩu andũ arĩa mena coronavirus kana kũhutania na coronavirus thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya makinyĩte andũ 4797, na andũ arĩa mathimĩtwo kana mathũrimĩtwo na corona gũgakinyĩria rĩu ithabu rĩa andũ 142,336, acio nĩo marĩkĩtie gũthimwo. Reke tũrore ũrĩa counties cikarĩte ũhoro wĩgiĩ cases ici cia mũthenya wa ira. Kama kawaida, Nairobi nĩyo ĩratongoretie na cases 28, Mombasa 21, Kilifi andũ 3, Kiambu andũ 2, Machakos andũ 2, Kisii, Bungoma na Uasin Gishu mararĩ na kesi ĩmwe ĩmwe. Ũguo nĩguo counties iraikarĩte. Tũkĩrora Nairobi, Dagoretti North ĩrarĩ na andũ 7, Kibra andũ 5, Embakasi andũ Embakasi East andũ 4, Embakasi North andũ 3, Westlands andũ 3, Embakasi West andũ 2, Embakasi Central andũ 2, Roysambu na Makandara kũrarĩ na mũndũ o ũmwe ũmwe ũrĩa ũrandĩkithirio gũkorwo na coronavirus. Nakuo kũrĩa mwena wa Mombasa, andũ 21 nĩo maronekanire mena virus ĩno ya corona. Kisauni kũraumire andũ 8, Likoni kũrarĩ andũ 5, Mvita andũ 3, Nyali andũ 2, Changamwe andũ 2 na Jomvu mũndũ ũmwe. Cases cia Kilifi ciothe iraumĩte Kaloleni, Kilifi North na Kilifi South kũrĩa kũrarĩ na o mũndũ ũmwe ũmwe. Kiambu cases irarĩ 2, na ĩmwe ĩraumĩte Kiamba na ĩrĩa ĩngĩ Thika, case o ĩmwe ĩmwe kana mũndũ o ũmwe ũmwe kuma Kiamba na ũrĩa ũngĩ mwena wa Thika. Machakos ĩrarĩ na case ĩmwe kũrĩa mwena wa Athi River. Kisii ĩrarĩ na mũndũ ũmwe kũrĩa mwena wa Bobasi, Bungoma mũndũ ũmwe Webuye, nayo Uasin Gishu ĩrarĩ na mũndũ ũmwe thĩinĩ wa sub county ya Tarbo. Andũ 73 nĩo mararekereirio kuma thibitarĩ itiganĩte, ũndũ ũrĩa ũrarehire namba ya arĩa rĩu maumĩte thibitarĩ gũkorwo marĩ andũ 1680. Ngatho citũ cia mwanya irathiĩ kũrĩ aruti a wĩra arĩa makoretwo makĩruta wĩra mũnene makĩria gũtigĩrĩra atĩ mũrimũ ũyũ ndũnakorwo Ũgĩtũtindĩka na njĩra nene makĩria ona wĩrutĩri mũnene. No arwaru angĩ erĩ nĩ marakuire kumana na mũrimũ ũyũ, harĩa rĩu andũ arĩa makuĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya makinyĩte andũ 125. I mean, ndũmĩrĩri itũ ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ cia acio othe mahutĩtio nĩ corona kana matigĩtwo nĩ andũ ao nĩ ũndũ wa corona. Aya, na o tũgĩthiĩ rĩu na mbere, ndĩrenda gũkũririkania ndũrĩkoragwo ũkiuma gũthiĩ gweterera ngathĩti-inĩ barabara-inĩ ya People Daily, hapana, kana ona ningĩ gũthumbũka nĩ ũndũ wa ngathĩti ya People Daily, aca. Ngathĩti ya People Daily ĩrĩ thĩinĩ wa thimũ yaku na nĩ ũndũ mũhũthũ kũmĩamũkĩra o mũthenya o mũthenya, na ũkoragwo ũkĩmenya ũrĩa bũrũri wĩikarĩte. Rĩu ũrĩa ũreka no kũhihinya star 550 star 4 hash. Ũrahũra star 550 star 4 hash, ũgakorwo ũkĩamũkĩra ngathĩti ĩno na no ciringi 10 peke yake, ũkamenya ũrĩa ndeto cikarĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Gũtirĩ registration ũrabatara, ndũrabatara gũkorwo wĩna app, ona ningĩ ũkorwo atĩ wĩna data, aca. Ĩĩ, nĩ powered by Safaricom. Ngathĩti ĩno ĩgakorwo ĩgĩgũkinyĩra, na ũririkane kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ nĩ tũheanaga gĩkĩngĩ gĩkĩngĩ one post na ciringi 1000, angĩkorwo nĩ ũrĩndũmagĩra screenshot ya ũrĩa ũdownloadĩte ngathĩti ya People Daily, na nĩyo ngũkorwo ngĩambĩrĩria nayo rĩrĩa ngũkorwo ngĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ. No gũkũririkania ũrahũra star 550 star 4 hash, ciringi 10 tu, ũkamũkĩra ngathĩti ya People Daily. Ndakwĩra gũtirĩ app ũrabatara, ndũrenda kwĩyandĩkithia na njĩra ona ĩrĩkũ, ona ningĩ ti data, ĩĩ, ũkũhũra ũguo na ũkamũkĩra ngathĩti ĩyo. Reke rĩu tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twakorwo twagũtemera ũrĩa maũndũ maraikarĩte mũthenya wa ira, na ũrĩa tũgũkorwo tũgĩtirithania nake tũkĩrora marĩa me thĩinĩ wa bũrũri, ona kwarĩrĩria marĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, ti ũngĩ nĩ Mheshimiwa Peter Weru. Peter Weru, former MP kũrĩa mwena wa Mathĩra constituency thĩinĩ wa Nyeri County. Mheshimiwa, ũhoro waku wa rũcinĩ? Ndi mwega mũno, bwana Njogu. Na thengiũ na Kameme TV nĩ kũtũhe kamweke gaka ga rũcinĩ kũrora marĩa makĩrĩ bũrũri-inĩ witũ, na ona kũrĩ na maũndũ magĩtĩire bũrũri hinya ta corona, nĩ tũmenyete kũgĩa na ĩrĩa ĩretwo the new norm, to ũguo tũraihanĩrĩirie nawe tũtimenyerete. Asante sana. Ngũririkana twaikaraga hau gĩtĩ-inĩ na no nawe mheshimiwa, kuma COVID-19 ĩkinya bũrũri-inĩ wa Kenya ũkĩũmbũra, ndikwĩrega wathire kũ? Ĩhiĩ twambĩte nĩ kwambĩte gũkĩgĩa na ũhoro ũcio wa ũkĩmaka na kũrigwo ũrĩa tũrĩikaraga. Nĩkuo ndauga rĩu nĩtũgĩte na the new norm, atĩ maica no mathiĩ na mbere, ona bũrũri no ũgũthiĩ na mbere na ũkũria andũ mamenyerete na njĩra icio cia kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa thirikari ĩraheana ma kwĩgitĩra kumanagia na mũrimũ na gũikara Kenyans marĩ healthy, na tũkamacokeria ngatho a Kenya tondũ nĩ moĩ kũ adapt na maũndũ marĩa mothe marendekana nĩgetha bũrũri witũ ũgĩthiĩ na mbere. Nĩ gũkoretwo kwĩna curfew ĩrĩa yanjagia thaa 3 cia ũtukũ nginya thaa 10. Nĩ gũkoragwo kwĩna cessation of movement ĩrĩa kũhĩtũka harĩa Blue Post kana Limuru na kũingĩra Nairobi ũrorete na Mombatha kana ũkĩingĩra Mombatha. Nĩ ũrona ta ihinda rĩkinyĩte atĩ bũrũri andũ nĩ mekũhota kwĩmenyerera na bũrũri ũhingũrwo, andũ macokererie mũtũrĩre wa kawaida, no ona angĩkorwo to mũtũrĩre wa kawaida, nĩ macokererie maũndũ-inĩ ma ũthii wa na mbere? Njogu, ngwĩciria ta rĩu ũngĩrora thĩinĩ wa matũra marĩa na nĩmo mena magĩtĩirwo hinya nĩ mũrimũ ũyũ, marĩa marĩ tũngĩta urban centers, marĩa ma Mombatha na Nairobi na kũrĩa kũngĩ, ona kũrĩ na ũhoro wa gũkorwo andũ nĩ marĩ na access ya information mũno mũno, niĩ kũringana na ũrĩa Ngai agĩtũhete na gũkorwo tũrĩ atongoria, nĩ ngoretwo kinya ngĩthiĩ matũra-inĩ ona kũrĩa Mathĩra, na hena tofauti nene mũno ya ũrĩa andũ maraikara thĩinĩ wa gũkũ urban areas na ũrĩa maraikara kũrĩa matũra-inĩ. Koguo na tũkiuga nĩ kahinda gakinyĩte ga kũhingũra, no mũhaka ũhoro ũyũ wambe to make sure nĩ wa thĩngĩcĩrwo na wakinyanĩra na andũ manyita rĩu ũrĩa ithuĩ tũreta the new norm. No mũhaka ĩkinye kũrĩa macinani na andũ mambĩrĩrie gũikara ũguo, tondũ tũngĩthiĩ na mbere na gũikara ta kũrĩ na Kenya igĩrĩ, ĩmwe ta andũ arĩa me macinani ona wahota gũtua kũu corona ndĩkoragwo ĩrĩ part ya ya kũrũmĩrĩrwo. Nakuo gũkũ kũngĩ ũgakora rĩu o ũguo tũrauga nĩ tũgĩte na njĩra ya gũ social distance, andũ ona ngeithi nĩ wona tũrageithania na ciĩgũkora, nĩ tũgĩte na the new norm. Koguo kĩrĩa tũrenda nĩ information ĩyo ĩkinye kũrĩa na andũ marũmĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩraheana, tũthiĩ tũnyitanĩte ũguo thĩinĩ wa bũrũri, na information ĩyo rĩrĩa ĩrĩkinya yothe tũkorwo bũrũri wothe rĩu wĩna harmony ya ũrĩa tũraikara, nĩguo tũrĩteithĩka makĩria. Bas, karibu sana mheshimiwa, na nĩ ngatho makĩria nĩ ũndũ wa ona gũkĩra o kĩrũcinĩ gĩkĩ gĩa tene ũguo, nĩgetha tũkorwo tũkĩaria marĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. He kahinda tũraragia, tũgoka tũkaringa mathaa 3 na gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkwaria nĩ ũhoro wĩgiĩ COVID-19, no bũrũri nĩ ũthiĩte na mbere na gũthiĩ rĩu ũkĩhĩmbagĩria maũndũ marĩa mangĩ, especially mogarũrũku marĩa marekirwo kĩama-inĩ kĩa Jubilee ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa COVID-19, kuma mweri wa 3 nginya mweri ũyũ wa 6 ũgakorwo kwĩna ũgarũrũku mũnene makĩria. Na ndeto ĩyo noyo ĩkĩrĩirwo ũritũ nĩ ngathĩti ya People Daily ya mũthenya wa ũmũthĩ, ngathĩti ĩrĩa ĩroiga "How Ruto's last man standing fell", ũrĩa mũndũ wa mũico na wa mũthia wa Ruto ũrarũgamĩte araharaganire kana aragũire. Na nĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ũrĩa ũrarĩ Aden Duale. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ Deputy President William Ruto nĩ aranyitire ũgeni ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge mũcemanio wa ranji mathaa manini thutha wa kũhagũrwo kuma gĩturwa kĩu gĩake kĩrĩa kĩrarĩ na moritũ manene makĩria. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ ndeto ĩno nĩ kĩonereria kĩa Deputy President kũng'athĩria President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ruto nĩ arathire na mbere na kũgathĩrĩria Duale nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta thĩinĩ wa mbunge. Arandĩkire aroiga, "My brother Aden Duale, wĩ mũtongoria wa bata na mũnene makĩria gwa kahinda ka mĩaka 8. Nĩ ũrathire na mbere na kũruta mawĩra maku ũrĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ witũ wa mbere, na ũrerutĩra na ũhoro wĩgiĩ wĩrutĩire na ngoro yothe ona wĩhokeku mũnene makĩria. My friend, rĩrĩa history ya mbunge ĩkandĩkwo, nĩ ũkandĩkĩrwo chapter yaku ng'ima. Mbele iko sawa na Mungu," nĩguo aroigire. Na thutha ũcio marakorwo mena ranji wabici-inĩ ya Deputy President ĩrĩa ĩrathirwo nĩ hamwe na mũtongoria ũrĩa warĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa Senate, nĩwe Kipchumba Murkomen, ũrĩa nake wabutirwo Mĩĩ 11. Onake mũmbunge wa Lang'ata Nixon Korir onake ararĩ ho. Itanaingĩra ũhoro wĩgiĩ mũcemanio-inĩ ũcio, reke ngwete atĩ mũcemanio wa ira mũthenya, ira mũthenya Ruto arathiĩte magũrũ thĩinĩ wa nyũmba ya KICC, kũrĩa mũcemanio ũcio ũroire o ndagĩka 22. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ Deputy President ndanaria ona orio arie nĩ Secretary General wa kĩama kĩa Jubilee, nĩwe Raphael Tuju. Aroigire ndarĩ no ũhoro wa kwaria. Ona ningĩ thutha wa mũtongoria wa bũrũri kwaria, nĩ aramũririe William kana nĩ ũgũkorwo ũkĩaria, na ndana aroiga ndarĩ na kiugo gĩa kwaria. Andũ aingĩ arĩa mamũnyitaga mbaru kana arĩa makoragwo mwena wa Tanga Tanga maronekanire makĩgarũrũka Aden Duale, tondũ nĩ ũmwe a arĩa marakorirwo makĩanĩrĩra makiuga mũndũ ũgwĩtwo Duale ehere. Mũcemanio ũyũ ũrambĩrĩirie Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta, kana mũcemanio ũrambĩrĩirio na mahoya marĩa maratongoririo nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kũrĩa taũni kana kaunti ya Meru, nĩwe Kawĩra Mwangaza. Aracoka Uhuru rĩrĩa ararũgamire kwaria, aroririe maita 3 kana nĩ maranyita mbaru ũhoro wĩgiĩ kũrutwo kwa Aden Duale. No tũgũthiĩ na mbere na gũtambũrũkia maũndũ mamwe ma marĩa mararĩ thĩinĩ wa gĩikaro kĩu. No kahinda-inĩ gaka, Mheshimiwa Werũ, ndeto ĩno yothe ya kũrutwo kwa mũtongoria wa arĩa aingĩ Aden Duale, we ũramĩkua atĩa? Nĩ ngũroraga ciugo cia Mheshimiwa mũmbunge wa Kandara Alice Wahome akiuga aca, ndeto ĩno nĩ ũteti makĩria na ti ũhoro wĩgiĩ Duale gũkorwo akĩremwo wĩra, na akoiga we ndanona kwagĩrĩire ũrĩa kũrathire na mbere. We ndeto ĩno ũramĩona atĩa? Bwana Njogu, wa mbere nĩ ũrĩa twagĩrĩire kũmenya nĩ atĩ thĩinĩ wa ũtongoria, particularly ta wa bũrũri, nĩkĩo gũkoragwo na system kinya ya thirikari na structure yumĩtie o president ĩgaikũrũka kinya rĩngĩ okorwo nĩ ta mwena wa administration, ĩgathiĩ o cibũ kũrĩa kũngĩ, okorwo nĩ ta cukuru gũgakorwo kwĩna mwarimũ ũrĩa mũnene, deputy wake, ĩgathiĩ ũguo kinya cukuru nĩgetha kũgĩe na harmony. Ũndũ ũmwe twagĩrĩire gũkorwo tũkĩmenya nĩ atĩ kĩama kĩa Jubilee, rĩrĩa kwarĩ na ũhoro wa gũkorwo nĩ kũrathuranwo, Thĩinĩ wa mwaka wa 2013 na kinya wa 2017, harĩ nyamũ ĩrĩa ĩtagwo ta blueprint ĩrĩa mokire nayo ĩtagwo the manifesto ya kĩama, na agenda ya Jubilee ĩrĩ hau nĩho yandĩkĩtwo atĩ ona ũngĩriganĩrwo nĩ wagĩrĩire ũcoke o hau wĩyũrie nĩkĩ twerĩire a Kenya. Na president kĩrĩa areka no gwĩkĩra troops ciake cia kũ make sure atĩ agenda ĩrĩa erĩire a Kenya mwaka wa 2013 na ĩrĩa atakinyanĩirie rĩu akĩambĩrĩria rĩngĩ nayo 2017 nĩ yakinyanĩra. Koguo niĩ ndirona hena mahĩtia ona marĩkũ president gũkorwo akĩnyitanĩra na atongoria arĩa marĩ kuo kũma align marũmĩrĩre mũtaratara na ciĩranĩro iria akenya merĩirwo, na andũ othe makorwo magĩthiĩ hamwe. Na mũndũ ta rĩu ta Mheshimiwa Amos Kimunya, na tumwĩre congratulations, position ĩyo nĩ ĩrĩ na responsibility nene, but he is equal to the task. Nĩ arĩ na ũigĩrĩrĩku na ujuzi ũngĩmũhotithia akorwo agĩkinyanĩria maũndũ marĩa tũngĩkorwo a Kenya na kinya ambunge maki expect kuma kũrĩ we. Na ũririkane Mheshimiwa Kimunya arĩ thirikari-inĩ ya Mheshimiwa Mwai wa Kibaki, na nĩ ĩrĩa yarĩ na ũritũ mũnene mũno tondũ yarĩ thirikari ya nusu mkate. Koguo nĩ monetio ũhoro wa gũikaria ona andũ marĩ na divergence ya views, gũikara thirikari ĩ kĩndũ kĩmwe, na nĩguo tũra expect atĩ noguo agũtwarithia na mbere. Koguo ũhoro wa Jubilee gũkorwo rĩu nĩ ĩra set andũ ayo, atongoria arĩa marĩ harĩa igũrũ, marore agenda ya thirikari nĩ kĩndũ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩkenera, atĩ rĩu nĩ tũgũtiga kuona drama ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ gũkũ, andũ magĩthiũrũrũka ta kũrĩ na thirikari igĩrĩ thĩinĩ wa Kenya. Now, itanaingĩra mwena kĩũria ngwendaga gũkũria, ndĩrenda kũrora rũgano rũrĩa rwĩ karatathi ga kana, atĩ haha mũmbunge wa Garissa Town Aden Duale rĩu egũkorwo akĩũrĩrwo nĩ maũndũ mamwe manene makĩria marĩa ararĩ namo rĩrĩa ararĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ. Duale, ũrĩa nĩ mũruna waku wa Deputy President William Ruto, rĩu ũhoro wĩgiĩ allowances ciake nĩ igũkorwo igĩtinio, ona ningĩ ũhoro wĩgiĩ ngari, ona ningĩ ũhoro wĩgiĩ wabici ĩrĩa arakoragwo nayo, bodyguards, ona ningĩ ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa maramũteithagia wĩra, support staff arĩa marakoragwo nake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa mbunge. Ngathĩti ĩno nĩ ĩtambũrũkĩtie ndeto ĩno karatathi ga kana. Na tũgĩthiĩ karatathi ga gatano, ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũhoro wĩgiĩ wĩhokeku wa mũndũ ũgwĩtwo Aden Duale, ũrĩa kũratuĩka ararĩ na wĩhokeku maita merĩ gwĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta na Deputy President William Ruto, na tokorwo gĩtũmi kĩu gĩa gũkorwo na mĩthia ĩrĩ nĩkĩo kĩngĩkorwo gĩkĩmũrĩa. Na ara he rĩmwe augire atĩ we nĩetĩkĩtie mũno President Uhuru Muigai wa Kenyatta, ona ningĩ agetĩkia mũno mũndũ ũgwĩtwo Deputy President, atĩ ona mangĩmwĩra arũge kuma nyũmba ya KICC na mamwĩre atĩ ndekunĩka kũgũrũ hau, ũguo noguo angĩka nĩguo angĩrũga. No aroiga atĩ na rĩu ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ o nyũmba ĩyo nĩyo araumire agwĩte kũgwa. Mheshimiwa Werũ, reke tũrore ũhoro wĩgiĩ Aden Duale, na no tuge wĩra thĩinĩ wa mbunge nĩ ũkuona ũrĩa ararutaga na kinyi mũno makĩria, ona ningĩ nĩ ararĩ mwĩrutĩri biũ biũ biũ, ona ũhoro wĩgiĩ loyalty yake. Nĩkĩ kĩngĩtũma, nĩkĩ kĩrarĩire Duale? Na ũkĩona rĩrĩa gwekirwo ũgarũrũku, rĩrĩa andũ ambunge mathire thĩinĩ wa thingira wa iregi, Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ agwetire na ũhoro wĩgiĩ, he mũndũ woririe ũhoro wĩgiĩ gĩtĩ gĩa tongoria kĩa mũtongoria wa arĩa angĩ thĩinĩ wa mbunge, akiuga iyo wacha. Nĩkĩ kĩngĩtũma kĩragarũrũkire na Duale kũratuĩka nĩ ekũinũka? Wa mbere, Bwana Njogu, bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩa ĩtagwo work in progress, nĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere na ndũkũrũgama. Ũngĩkorwo nĩ ũrarutaga wĩra wa hau kabere wega na ũcoke harĩa tũrenda gũthiĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matiganĩte ma gĩsiasa, nĩ ũreciria rĩu kinya nĩ wanjia kũgĩa na mawoni maku. Na no nyende gũgũcaitĩra incidents ĩmwe ngwĩre atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Duale nĩ akũrũgama akauga ũhoro ũyũ wa handshake na yarehwo nĩ mũnene wa bũrũri ũrĩa mũtongoria wa kĩama akĩenda o ũrĩa augire. No ririkane, na no nyende ũthiĩ speech-inĩ ĩrĩa yarĩ ya president ya 2013, ona tiga 2017, nĩ augire na akiuga atĩ one of maũndũ marĩa gwĩka nĩ kũnyitithania akenya othe, atĩ gũgĩtigwo gũtirĩ hingo Kenya ĩkarũa rĩngĩ na mĩcingi ya gĩsiasa kana ya kĩkabira. Na auga ũguo, rĩu nĩguo twarehire na tũgĩgĩikara thĩ na andũ arĩa a kũrĩa Rift Valley na tũgĩkĩambĩrĩria gũthiĩ twĩ kĩndũ kĩmwe. Rĩu thĩinĩ wa handshake Na thĩinĩ wa mogarũrũku marĩa mara propose kinya nĩ BBI ĩrĩa tũnyitĩte mbaru, nĩ atĩ kũgĩe na ũhoro ũcio wa gũthiĩ na mbere tũrĩ a Kenya, tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Na president angĩkorwo nĩ arona mĩaka 100 mbere ũrĩa angĩenda a Kenya maikare, nawe rĩu tondũ nĩ ũrarutaga wĩra wega na hau kabere maũndũ mogarũrũku na kũ implement katiba, then kĩrĩa tũngiuga nĩ atĩ no ũrĩa mũndũ agĩkinya ũkauga we wĩra waku ũrĩa ũrahotaga nĩ ũkinyĩte mũico, tondũ rĩu nĩ wanjia kũgayũkania, ũrarora mwena ũyũ ũgeciria ũhoro wa ũthii wa na mbere wa bũrũri, ta rĩu proposal cia BBI, ũrarora ũhoro wa ũrĩa gũgatuĩka 2022, ũgatukania maũndũ, ũkaga focus. Nayo rĩu nĩyo tũngĩmwĩra rĩu ona athiĩ kũrutĩra andũ a Garissa wĩra, tondũ nĩ agũkorwo na kahinda kanene mũno, nĩ ecirie kĩrĩa angĩka nĩgetha gũkorwo na ũgacĩru wa andũ acio representaga mĩaka ĩgũka 100, o ta ũrĩa tũretĩkia mũtongoria wa bũrũri arenda a Kenya magaikara. Mheshimiwa, nĩ tuona President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ eta mbunge nyũmba ya KICC, na amwe mauga matigũthiĩ, no ambunge aingĩ maragĩũka na kũrarĩ na ambunge aingĩ makĩria. Na Duale nĩ arĩkia kũhagũrwo, no thĩinĩ wa mũcemanio ũcio mũnyinyi wa mũtongoria wa kĩama na nowe Deputy President wa bũrũri wa Kenya, Mheshimiwa Dr. William Ruto, akerwo nĩ Secretary General ũkĩra uge kaũndũ, ndirĩ na wa kuga. Akerwo nĩ President ũkĩra uge kaũndũ, ndirĩ na wa kuga. Agacoka thutha wa mũcemanio akoya thimũ akandĩka tweet, akoiga we ũrarĩ mũndũ wa bata, mũndũ ũrutĩte wĩra. Agacoka ageta mũndũ ũcio wabici. Na nĩ tũĩ ka kuma tene Deputy President akoretwo ona gwathiĩ atĩa we akirĩte. Nĩ ũrona ta arakinyũkia makinya ma kuga rĩu bring it on, rĩu nĩ ta ndindĩkĩtwo nginya ngakinya kona? Wa mbere, na nĩguo ndauga, bwana Njogu, no mũhaka maũndũ meheranĩrio na maseparate ũhoro ta rĩu ũguo, na nĩguo ndũraga ngwĩraga kĩndũ gĩtagwo ũhinga. Ta rĩu ũngĩkorwo nĩ ũrerwo nĩ mũtongoria wa bũrũri wĩna ũndũ ũkuga, o ũguo ũrandĩkire tweet ĩyo rĩ, nĩguo ũngĩrarũgamire uge no ũgĩcokerie mũtongoria ũcio ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa arutĩte ũguo. No nĩ ũndũ wa ũhinga rĩ, ũrenda rĩu ũtukanie maũndũ, atĩ rĩu ona ũhoro ũrĩa ũrekwo nĩ president rĩ, ndũrekwo wa kũaraini atongoria a gũkinyanĩria ciĩranĩro cia Jubilee, ũrekwo nĩ ũndũ waku. Na hau nĩ kamũtego kamwe, Njogu, no mũhaka tweherere. Ona mũndũ ageria gũikara agĩtuaga atĩ maũndũ marĩa president areka nĩ makũmũhũra, tũtiĩtĩkĩra kũgwa hau, tondũ hau nĩho arenda tũgwe, nĩgetha tũtuĩke ithuĩ rĩu tũrona we nĩ victim na nĩ kuonerwo aronerwo. No kĩrĩa gĩthĩngĩcĩirio na kĩrenda gwĩkĩrĩrwo hinya nĩ atĩ ciĩranĩro cia Jubilee no mũhaka ikinyanĩre, na igũkinyanĩra nĩ atongoria gũkorwo makĩaria na mũgambo ũmwe. Na nĩ twaugire o ũguo hingo ĩngĩ, tukauga atĩrĩrĩ, ithuothe tũrĩ atongoria rĩ, tũkania na ũmwe takĩ ta bunda, tũroretie a Kenya harĩ ciĩranĩro iria twanakorwo tũkĩmerĩra na tũkĩgĩciria nĩ magũkinyanĩra. Koguo ũrĩa tũngiuga rĩ, ũcio nĩ ũhinga mũnene mũno, atĩ ciugo icio ũrandĩkire tweet-inĩ no cio ngĩrarũgamire uge ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndingiuga tiga no akiuge icio. No rĩu ũrenda gũtua atĩ rĩu we wĩ victim na andũ aku, atĩ rĩu mwathiĩ mwĩna kinya handũ mwathiĩ na nĩ wabici ya thirikari ĩrĩa yagĩrĩ ĩrĩ thĩ wa ya president. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ona tũgĩkaga maũndũ maya mothe ma kwaraini thirikari rĩ, still we ndũrĩ ũroka mũtambo-inĩ. Na angĩkorwo ũrenda kwaga gũka mũtambo-inĩ nĩgetha tondũ wĩna agenda ciaku rĩ, ta rĩu nĩ tũronire o andũ acio mehera thirikari-inĩ rĩ, na mehera ũtongoria-inĩ rĩ, mũndũ agathiĩ atĩ kinya nĩ makũhingũra atĩ center yao atĩ ya kĩama, atĩ kũrĩa marĩ ĩtarĩ structure-inĩ ya kĩama kĩrĩa maratungata kana thirikari ĩrĩa maratungata. Koguo niĩ ũrĩa ndingĩhoya Njogu na ũhoya atongoria aitũ nĩ twambe tũtigane na ũhoro wa ũteti, gũtukania ũteti wa succession wa 2022 na maũndũ marĩa marahanĩka thaa ici. Marĩa marahanĩka thaa ici nĩ ma make sure atĩ legacy ya President Uhuru na ciĩranĩro ciake nĩ ciakinyanĩra. No reke tũrore ũhoro wĩgiĩ Aden Duale, atĩ kũrĩ ambunge maroiga rĩrĩa a survivire mũcemanio wa State House. Nĩ tonekanire eyeheria hanini kũrĩ Deputy President William Ruto na gũgĩtuĩka kũrĩ arũmĩrĩri a Tanga Tanga mekĩrire kĩrore Duale akorwo akĩinũka. Haya, harĩ angĩ nao maroiga atĩ Duale ũtongoria na ũnene nĩ ũraingĩrĩte thĩinĩ wa mũtwe wake makĩria. Ta rĩu Mishra na nĩ wa kuma kũrĩa Uasin Gishu arauga Keses, mũmbunge wa Keses aroiga atĩ Power nĩ aingĩrĩte mũtwe wake mũno na ndararĩ na gĩtĩo na ambunge. Nĩ ũrona onake Duale nĩ areyenjeire nĩ areyenjeire irima rĩake rĩa kũgwa na nĩkĩo signature ciake ciaingĩhire makĩria rĩrĩa Mheshimiwa Kanini Kega aciũnganagia. He he mũndũ ũngĩ aroiga atĩ nĩ ageithagio nĩ mũndũ agoka ahĩtũkĩte athiĩte. Nĩ ũrona onake nĩ arakinyũkirie ikinya rĩa kwĩyenjera irima rĩa rĩrĩa ekũingĩra. Warora signature icio nĩ ironekanire na ihenya mũno. Ah, Bwana Njogu ona ngwenda ngũririkanie thĩinĩ wa kahinda kĩrĩa twarĩ na Mheshimiwa Duale thĩinĩ wa parliament na ithuĩ o hingo ĩyo nĩ twarĩ kinya na na motion twaugĩte nĩ tũkũ move kwaga confidence nake nĩ ũndũ wa njĩra ĩrĩa arahando maũndũ. Koguo wagĩrĩire kũrora ndũkarore ũhoro wa Mheshimiwa Duale thaa ici ũrore mĩaka ĩyo 7 akoretwo arĩ ũtungata-inĩ na ona arĩa marĩ mbunge ĩyo ya 11 ĩyo twarĩ ĩrĩa arĩ mũtongoria witũ wa, wa majority maũndũ macio nomo tuonaga no gũgakorwo atĩ nĩ tũrakĩenda gũkorwo tũrĩ na representation ya bũrũri wĩ wothe na tũti o ũguo twauga reke tũrore mbere na mheshimiwa Duale wa mbere o ũguo na nĩ kahinda-inĩ kau nĩ ndirikanaga twaikarire na atongoria acio na tuki niĩ ngĩmera ngiuga ona kwagĩa na ũndũ ta ũyũ rĩ gĩkĩ nĩ gĩcicio waneo werwo ta njogu ta ũrĩa wĩkĩraga thuti ũkathiĩ harĩa gĩcicio-inĩ ũkerora gĩkĩ nĩ gĩcicio mheshimiwa Duale aneo erwo ũũ nĩguo akenya makuonaga ta wĩrore rĩu wĩyone ũrĩ we se maũndũ macio mothe marerwo nĩ ajumbe na arĩa marerwo nĩ andũ arĩa me gũkũ nja na arĩa marerwo nĩ atongoria arĩa angĩ ũguo nĩguo gĩcicio gĩaku kĩhana na rĩu kĩrĩa ũngĩka kumanagia na hau rĩ ũgĩtungata andũ a Garissa rĩ rĩu kĩrekebishe maũndũ macio nĩgetha ũikare kũringana na mĩ, na mĩikarĩre ĩrĩa mũtongoria angĩ expect gũikara na atongoria arĩa angĩ na ũhoro ũcio wa kwĩyenjera irima atĩ we ona gĩtĩ gĩa kĩa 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 majority leader ona ũratua rĩu nĩ gĩatuĩka rĩu nĩ gĩtĩ gĩa gũkinyanga andũ othe kũrĩa guothe kũrĩbatarĩkana handũ ha gwetha consensus na njĩra ya respect nĩ ũhoro ũcio wa ĩ gũtua andũ arĩa angĩ nĩ ta nĩ ta nĩ ta nĩ ta kũrĩa high school atĩ we wĩ head teacher aya angĩ nao nĩ student me kũu mwĩ nao abana othe mara represent constituencies na mokĩte hau na their right kĩrĩa wĩkĩte tondũ mĩtĩ yothe ndĩigananaga rĩ no kũheo responsibility na nĩkĩo twĩraga atongoria aitũ nĩ tũrore ũhoro wa ũtungata mbere ya ũnene na ũnene ũngĩgĩkinya hau rĩ nĩguo andũ acio na nĩo makĩrĩ nake mbunge-inĩ ĩno ĩ nĩ marakĩmuona kũrĩ ũrĩa twamuonete hingo ĩyo ĩngĩ no niĩ ndigwĩciria kũrĩ handũ mabacĩtie. Ngathĩti ĩno karatathi ga gatano nĩ ĩrathiĩ na mbere na kũgweta atĩ Juni 2 mũndũ ũgwĩtwo Duale nĩ ahonokire gũkorwo ciarera gũkorwo akĩmunywo kahinda-inĩ kau no ona ningĩ athuri a kuma kũrĩa mwena wa Wajir, mwena wa Mandera na mwena wa Garissa nĩ mathire na makĩarĩria president kũmwĩra tigana na mwana ũyũ witũ reke aikare o gĩtĩ-inĩ gĩtĩ-inĩ kĩu no president aronekana nĩ nĩ aretĩkĩrire ũrĩa nao andũ aingĩ ambunge maramwĩgire maramwĩrire nĩ tũrenda kũmunya mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Aden Duale. Harĩ mũtumia ũrĩa ũgwĩtwo kana mũrũgamĩrĩri wa atumia kũrĩa mwena wa Njia ũgwĩtwo Fatuma Gedi we nĩ arahĩmbĩirie na aroiga ikinya rĩa kũhagũra Duale rĩrarĩ rĩega no ũrĩa warĩ seneta wa Mandera tene nĩwe Billow Kerrow nĩ aroigire atĩ ndeto ĩno ĩrarĩ ya guoya makĩria na aroiga atĩ kweherio kwa Duale nĩ kũrĩrwo kwa Aithĩramu na andũ a kuma mwena wa Somali arĩa makoragwo North Eastern tondũ nĩwe ũrarĩ mũndũ ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa thirikari. Nĩ ũrona ta North Eastern ĩgũkorwo ĩna stance ĩyo ya gũkorwo ĩgĩkararania na president thutha wa kũhagũrwo kwa Aden Duale mheshimiwa? Ngwenda ũririkane oro hau noho kũragĩire na Jubilee nĩ ĩthiĩte ĩkĩgĩaga na arata a kũrutithania wĩra nao na ĩgacaina agreement ya coalition na KANU na nĩ ũronire kwagĩa na ũhoro wa cooperation na kĩama kĩa Wiper na tũthiĩte na mbere nĩ tũra expect coalition ĩno ya Jubilee na arata ayo thĩinĩ wa bunge na ũhoro wa gũtimiza maũndũ marĩa marekwo mathiĩ makĩnenehaga. Mũndũ ũrĩa ũranengerirwo jukumu ĩyo arĩ rĩu ta mwandĩki mũnene nĩ mũndũ ũgwĩtwo Adan Kenan. Adan Kenan rĩ aumĩte o kũu region o ĩyo ĩrerwo. Koguo rĩ hau nĩho tugaga atĩrĩrĩ, andũ matige kũgĩa na double speak atĩ tondũ nĩ ũrenda atĩ tondũ ũyũ nĩwe mũrata waku. Angĩkorwo ti Njogu no nĩ Werũ rĩ, na tumĩte gĩtarũ kĩmwe kĩa rĩu ta acio maumĩte o kũu North Eastern rĩ, ngwĩciria angĩkorwo ũmwe nĩ anyiha na ũrĩa ũngĩ aneneha rĩ, na aneneha makĩria, Duale ararĩ majority tu wa parliament, ũyũ rĩu nĩ wa coalition, ti majority leader, nĩ secretary wa ũndũ wothe Jubilee ĩrathiĩ ĩgĩte na arĩa maranyitanĩra nayo na ciama iria ĩrathiĩ ĩnyitanĩte nayo. Koguo ona nĩ arathiĩ kũhana ta arĩtuĩka mũnene makĩria, na tũthiĩte mbere rĩ, nĩ kuga angĩkorwo tawa wa Duale nĩ wahora rĩ, wahora mwena ũmwe wa North Eastern, wakio ũngĩ mwena ũngĩ wa North Eastern. Koguo gũtirĩ, matiũrĩirwo, na Mheshimiwa Bill Kerũ ngwĩciria nĩ agĩrĩire arore hau nĩgetha eherie sentiments icio kana kũhana ta kwenda gwĩkĩra andũ ao atĩ rĩu nĩ kuonerwo maronerwo. No ririkane mũthuri ũngĩ ũgwĩtwo ũrĩa ũratongoria kinya kamĩtĩ ya BBI ũgwĩtwo Yusuf Haji, ũgwĩtwo Haji. Mũthuri ũcio nake aumĩte oro gĩtaro kĩrĩkũ, na kinya maũndũ marĩa mamwe makoretwo Mheshimiwa Duale akĩregana namo rĩ, nĩmo macio marathondekwo nĩ ũrĩkũ. Koguo rĩ, nĩ tũtige gũtukania. Nĩ aronekire ndagĩrĩire gũkorwo arĩ mũtongoria wa majority thĩinĩ wa mbunge nene ya bũrũri, na aracukirio madaraka. Nake mheshimiwa ũgwĩtwo Adan Kenan nĩ aranenehire, rĩu nĩwe mwandĩki mũkaru wa Jubilee na ciama iria ingĩ ciothe iroka inyitanĩte nacio nĩ ũndũ wa gũtwarithia bũrũri witũ na mbere. Ndeto ici ciothe tũraciruta ngathĩti-inĩ ya People Daily, nawe no ũkorwo ũkĩamũkĩra ngathĩti ĩno ya People Daily ĩgũkagĩra o mũthenya o mũthenya, na nĩ ũndũ mũhũthũ makĩria. Ũrĩa ũreka no kũoya thimũ yaku ũkahũra star 550 star 4 hash, star 550 star 4 hash, ciringi 10 peke yake ũgakorwo ũkĩamũkĩra ngathĩti ya People Daily. Ndũrabatara registration, ndũrabatara app, aca, star 5 kũhũra star 550 star 4 hash ũkamũkĩra ngathĩti yaku ya People Daily, na nĩyo ndĩrathiĩ na mbere na kũmĩrora. Karatathi ga kerĩ nĩho nginyĩte, na rĩu haha nĩ ndeto ĩgiĩ mũmbunge wa Sirisia John Waluke. John Waluke re handũ hatĩka-inĩ thutha wa igoti rĩmwe rĩa gũkũ mũciĩ wa Nairobi kũmũnyita na mahĩtia ma ũici wa ciringi mirioni 297, na rĩu mena ũrĩa marathitangĩtwo nake nĩwe Grace Sarapei me thĩinĩ wa ceceni ya borithi ya Kĩrĩrĩcua nginya mũthenya wa Thursday kũrĩa magacokio igoti-inĩ nĩgetha matuĩrwo. Kũratuĩka mbeca ici makorirwo magĩkoni National Cereals and Produce Board kũgerera wendia wa mbembe. Mheshimiwa Werũ, nĩ twanjie kuona andũ arĩa tũngĩta thamaki nene nacio rĩu ikĩanjia kũrutwo maĩ-inĩ, na ikorwo igĩkarangwo. Reke tuge Bwana Njogu, ũhoro wa maũndũ marĩa mũndũ ekaga thĩinĩ ũrĩ ũtongoria-inĩ kana ũrĩ thĩinĩ wa maica maku, ũmenye no marĩthiaga na magagũkinyanĩra nawe. Na nĩkĩo ũrona ũhoro ũyũ wa corruption, rĩrĩa president augire nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũhoro wa kũrũa na ungumania, ithuĩ nĩ twanyitire ũhoro ũcio mbaru na tũkiuga gũtikagĩe ihiga ona rĩmwe rĩtagũtigwo rĩtatuĩkĩte turned. Na nĩkĩo tũrĩgeragia na tũka request kinya andũ aitũ tũtigatukanagie maũndũ macio rĩu ma kũrũa na corruption na siasa, nĩgetha mũndũ anyitwo na mahĩtia make ũgakorwo ũtigĩirwo oro ũndũ ũmwe, ũkerwo thiĩ igoti-inĩ, oya mawakiri maku, thiĩ igoti-inĩ na ũthiĩ na evidence ĩrĩa wĩnayo wĩtetere. Igoti tondũ rĩrĩ na andũ arĩa na nĩ partisan na nĩ mathomete ũhoro ũcio wothe wa gũthuthuria evidence ĩrĩa yaigĩrĩrwo rĩ, nĩ magakwĩra kana wĩ guilty kana ndũrĩ guilty. Na kinya arĩa marĩ gũkũ thaa ici, tondũ no tũrona ũhoro ũcio ũgĩthiĩ na mbere, ona kũrĩa Nyĩrĩ no ndĩraiguire atĩ wanyitwo atĩ na ũkerwo maũndũ maya nĩmo ũroneka investigation body ĩgwĩtwo DCI nĩ mwĩrona ta ũngĩkorwo wĩkĩte ma ungumania, ũgateng'era na ihenya mũno kuga andũ aitũ nĩ mũrakĩona rĩu ithuĩ nĩ tũronerwo. Ĩhiĩ ti andũ aitũ tũronerwo, nĩ we Na process rĩ, ĩdifainĩtwo wega mũno ya ũrĩa ũgũthiĩra thĩinĩ wa igoti, ũrĩa ũgwĩtetera, na ũrĩa ũgacoka ũinũke wĩ mũndũ clean, na ũrĩa ũgaco ũngĩcoka na njĩra ĩrĩa ĩngĩrũmĩrĩrwo ũngĩkorwo wĩ guilty. Koguo o ũguo auga Njogu, icio nene thamaki nĩ irutwo nĩgetha mũndũ wothe akonaga mbeca cia mũingĩ agaciorota, particularly arĩa tũrĩ thĩinĩ wa ũtongoria, ũgakoragwo atĩ we nĩ ũrahota kũ differentiate indo ciaku na cia mũingĩ, na ndũngĩcitukania, na ndũngĩtũma atĩ ũgĩciria atĩ kũrĩ njĩra ũngĩtũmĩra kana gwĩ kũndũ ũngĩũra. Angĩkorwo maũndũ maya nĩ ũrona marahumbũrio ma mĩaka ĩigana mĩthiru rĩ, ndũkĩmenye ona mũndũ ũrĩa ũreciria atĩ nĩ ehithĩte mũno gwĩ kahinda karĩũka. Aya, ngũthiĩ karatathi ga gatandatũ ngathĩti ĩno ya People Daily. Ngathĩti ĩno hena ng'ano igĩrĩ na ngũcinyitithania ciĩ hamwe ciothe. Na rũgano rwa mbere rũrĩa rũnene nĩ rwĩgiĩ gavana wa Kitui nĩwe Charity Ngilu. Rĩu nĩ etĩte atongoria a ndini arĩa anene thĩinĩ wa kaunti ĩyo nĩgetha akorwo akĩgirĩrĩria gũkorwo agĩteng'ũrwo nĩ ambunge a kuma Kitui County. Ngathĩti ĩno ĩroiga akĩmenyaga ũhoro wĩgiĩ MCAs ũrĩa mamũbangĩire. Rĩu Ngilu nĩ araranĩirie na atongoria acio matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũnene wa kanitha wa ACK Benjamin Nzimbi akorwo agĩtongoria andũ a kanitha kana atongoria a ndini mwena ũcio gũkorwo magĩtia thayũ ona ningĩ ũhoro wĩgiĩ mĩario gatagatĩ ka Charity Ngilu na MCAs. MCAs marabangĩte gũkorwo magĩtemania motion ĩyo wa kweheria Ngilu kana impeachment ya Ngilu mũthenya wa rũciũ, no ndeto ĩno nĩ ĩtindĩkĩtwo nginya mũthenya wa Jumatatũ. Oro kahinda-inĩ kau kũrarĩ na ũgitĩri mũnene makĩria rĩrĩa taũni ciothe cia Kĩrĩnyaga nene kũrarĩ na borithi cia kũng'ang'ana na andũ arĩa mangĩrehe bunjo ũhoro-inĩ wĩgiĩ rĩrĩa kũrarĩ na kũrabangĩtwo gũkorwo kwĩna maandamano ma kũnyita mbaru kweherio kwa gavana Anne Waigũrũ. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ nĩ kũrarĩ na ũgitĩri mũnene makĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ maandamano maya. Mheshimiwa, impeachment Kĩrĩnyaga nĩ marĩkĩtie kũrĩkia ndeto ĩyo ya gũtiga atĩ nĩ meheria Mheshimiwa Anne Waigũrũ, na rĩu Anne Waigũrũ e mbere ya Senate, kamĩtĩ ya Senate nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩthikĩrĩria ndeto ciake. Aratwara nginya katoni 14 cia ũira wa atĩ we ndahĩtĩtie. Na rĩu Ngilu nake mũthenya wa Jumatatũ ahota gũkorwo nake akĩharĩrĩria katoni ciake cia ũira gũtwara kũrĩ Senate angĩkorwo MCAs nĩ megũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio maugĩte atĩ nĩ megũkorwo makĩmũhagũra. Nĩ ũrona ta MCAs mararũmĩrĩra kĩhoto kana makahiũha gũkorwo makĩhagũra andũ aya, kana gavana aya nao nĩ maregire gũkorwo makĩrutithania wĩra na county assemblies, Mheshimiwa? Bwana Njogu, ngwĩciria ũhoro wa ũtongoria hau o ta ũguo tũkugĩte hau kabere, ũhoro wa magavana mena maũndũ tũngiuga matatũ magĩrĩire gũkorwo makĩrorwo, na kinya rĩu tũkĩarĩrĩria kinya ũhoro wa ũrĩa bũrũri ũngĩikara wega, kinya ũrĩa katiba tũngĩmĩthondeka nĩgetha ĩikare wega. No nyende kũgweta maũndũ macio matatũ Bwana Njogu. Wa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo, kwĩ mũndũ wĩtagwo governor na wa kerĩ agetwo deputy governor. Thĩinĩ wa Kenya yothe ta, na no nyende ũrore ũnjĩre nĩ kaũntĩ irĩkũ ũrona kwĩna harmony, harmony ya governor na deputy governor wake, na kinya andũ arĩa managĩa na njĩra ya kwenda gũcocera karuti karĩa gatũmagĩrwo mũno nĩ ka deputy governor. Na nĩ ũndũ katiba nayo yugĩte atĩrĩ, tũngĩũka tũkuone we wĩ governor nĩ ũkũinũka rĩ, ĩĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũtiganĩte rĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩtuĩka nĩwe woya gĩturwa kĩu rĩ, nĩ deputy governor. Kwĩ kũndũ kũmwe kũrĩthiĩ Bwana Njogu, na nĩ ona kũngĩkorwo gũtihanĩkĩte rĩ, nĩ torathi. Kwĩ kũndũ kũmwe kũrĩthiĩ ũkore atĩ interest ya deputy governor rĩu nĩ ciakinya handũ igũrũ mũno, na tondũ nĩwe outrightly gũtarĩ na gũcokwo gwa gĩthurano ũngĩoya wathani rĩ, then ũkore hau hena gap. Na ũmenye ĩrakorwo ĩna maũndũ merĩ. Wa mbere nĩ atĩ ĩra threaten kinya security ya governor. Tũtiraria ũhoro wa governor o wothe, tũraria ũhoro generally kikatiba. Generally. Ĩra threaten security ya governor tondũ angĩkorwo Bwana Njogu nĩwe ndĩkĩrĩ mũnini waku rĩ, na nĩndĩramenya ũngĩkĩehera hau na njĩra ya ũgũrũke kana ũkue kana we impeachwo nĩ ni ngũgĩkĩnene harĩ, then ndingĩkorwo ndĩna capacity ya gũkĩ make sure nĩwona. Koguo gĩkatiba hau nĩ twagĩrĩire tũrore. Wa kerĩ, Nĩ ũhoro ũcio rĩu wa kuga kũrutithania wĩra na ma MCAs. Na kĩrĩ ona ũndũ ũrĩa wagĩrĩire kũranio mũno nĩ atĩrĩrĩ, we ũrĩ gavana rĩ, wathire wondi. Wondi tondũ nĩyo unit ya ya administration ya county. Na wondi ĩyo rĩ, ũrĩ na na administrative wise wĩna mũndũ ũgwĩtwo ũyũ ũyũ ward administrator ũrĩa ũthurĩte ta executive waku wa gũgũteithĩrĩria, na secondary wĩna mũndũ ũngĩ ũthurĩtwo nĩ andũ. Koguo akĩkiuga ũrĩa arauga rĩ, ndũkone nĩwe ũrauga, arauga kũringana na andũ arĩa mamũthurĩte. Koguo rĩ, ona ti kwĩrwo wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrwo atĩ mũndũ ũcio mwagĩrĩirwo mũkĩrutithania wĩra nake. Angĩkorwo arĩ, no ndigwo mũno atĩ agenda ĩrĩa ũngĩkorwo we wĩ gavana, tuge ta rĩu wa itũra rĩakwa rĩa rũgũrũ, ĩrĩa MCA atarĩ nayo. Kĩrĩa mũngĩka rĩ, MCA ũka, wa itũra rĩna, wa itũra rĩna, wa itũra rĩna, maũndũ marĩa ũrona magĩrĩire gũkorwo makĩrorwo ma gwaku nĩkũ? Nĩ maya. Priority rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ĩno. Na tũcoke tũririkane o kaũntĩ-inĩ icio, no mũhaka gavana ambĩrĩrie rĩu kũrora kaũntĩ yake na ũrĩa ĩraingĩra into the region na ũrĩa ĩraingĩra harĩ bũrũri wĩ wothe, nĩgetha ndũga concentrate na tũmaũndũ tũrĩa tũnini twa mũbutĩti wa maramu na tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ, ũriganĩrwo atĩ we wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ unit ĩmwe ya 47 ya bũrũri wa Kenya, na ũrĩa ũreka nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩhe andũ aku gũkorwo kwĩna wa mwaramano ũroneka na nja. Okorwo nĩ thoko ya maũndũ mao, mũnyitane na magavana marĩa ma kũndũ kũrĩa kũngĩ ũguo. Koguo maũndũ macio Njogu nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩrorwo, na ũngĩkaigua ĩragwo ĩrĩkũ kana nĩ njĩku atĩa, nĩ nũme. Koguo o acio na acio mathurĩtwo nao, magavana macio na MCAs arĩa mathurĩtwo nao na maratungata o andũ amwe, no magĩrĩire macoke maũndũ bara nginya morio atĩrĩrĩ, twaumĩire reri ha? Twatigire gũkorwo andũ arĩa tũratungata, we ũrona maũndũ na njĩra tofauti na na njĩra tofauti atĩa? Marũnge nĩgetha mathiĩ na mbere. Na rĩu move ta ĩyo ya Mheshimiwa Ngiru rĩ, nĩ njega mũno atĩ ona rĩrĩa andũ manetha kura kana makauga no twende gũtongoria rĩ, ndũtongoragia wĩ wiki, ũtongoragia na atongoria arĩa angĩ. Na nĩguo tugire harĩa ha gĩcicio, ũkaneo gĩcicio ũkerora, akoria andũ acio a kanitha nĩkĩ nĩ ha mũrona ngwĩte. Na angĩkorwo nĩ gũkũgĩa na uwiano na okorwo ti ũndũ rĩngĩ no ũhoro ũcio wa gũkorwo matirĩ na harmony na ma MCAs gũthiĩ na kũrutithania wĩra rĩ, gwĩke atĩ. No kĩndũ tũtarĩtĩkĩra, ona ũngĩkorwo ũrĩ mũrũgamo ũrĩkũ wa gĩsiasa kana atĩa, na ũkorwo wĩna nĩ ũragiritanio na ungumania, o ũguo twauga, gũtiagĩrĩire gũkorwo kwĩna any sacred cows, na reke MCAs marute wĩra wao wa oversight, tondũ nĩ mahetwo nĩ katiba, marute wĩra wao wa gwĩka kĩndũ gĩgwĩtwo representation, nĩ gũkinyia maũndũ macio metha-inĩ ĩrĩa ĩramĩkĩrwo decisions, na wa mũico gwĩka kĩndũ gĩgwĩtwo legislation, gũthondeka mawatho, na mawatho macio matikamathondeke ta marĩ na gacigĩrĩra kao, o ũguo ndauga, mamathondeke makĩmenyaga atĩ nĩ unit ĩmwe harĩ iria 47 cia bũrũri wa Kenya. Tũtanathiĩ gũikĩria mũndũ ũgwĩtwo gavana wa Kakamega nĩwe Wycliffe Oparanya nĩ anĩrĩire nĩ arenda gũtuĩka president mwaka wa 2022, na aroria Musalia Mudavadi na mũndũ ũgwĩtwo Wetangula mũnyite mbaru. Nĩ aiganĩtie mboga? Ametosha mboga nĩguo mitaani maragia. Currently ũmenye Mheshimiwa Oparanya atungatĩte kaunti yake na arĩ mũjumbe, rĩu nĩ agatungata constituency, rĩu nĩ aratungatire kaunti yake arĩ gavana tamu igĩrĩ, na nĩwe rĩu chairman wa ĩyo COG, Council of Governors. Kĩrĩa Mheshimiwa Oparanya arauga atĩrĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ, mũtikariganĩrwo nani ndĩ kĩ ndĩ o kuo, na kĩrĩa nditarenda kũriganĩrwo nĩkĩo rĩ nĩ atĩ nĩ ndutĩte wĩra, andũ akwa nĩ akenu kuma constituency na rĩu kinya kĩndũ gĩgwĩtwo county. Maũndũ ma bũrũri makĩario rĩ, onani nĩ ngorwo metha-inĩ rĩkũ, na ndirona ahĩtĩtie, tondũ acio othe ũrĩa ũraigua makiuga atĩ no nyende gũtuĩka president, no nyende gũtuĩka president rĩ, gũgakorwo na president o ũmwe thĩinĩ wa Kenya. No kĩrĩa gũgakorwo nĩ atĩ othe nĩ makinya level ĩyo ya gũkorwo marĩ metha-inĩ yake ya ũtongoria wa Kenya. Na hau angĩkorwo nĩho Mheshimiwa Oparanya arakĩona rĩ, niĩ onani no njuge nĩ akinyĩtie gũkorwo arĩ metha-inĩ ĩyo, tondũ akĩrĩ na maũndũ onete kinya arĩ chairman wa COG rĩ, marakorwo atĩ nĩ cross cutting counties ciothe. Ndĩrona ta andũ amwe mekũrũgama gĩtĩ gĩa president mheshimiwa mena muoroto wa gũgetwo metha-inĩ. We ũka twarĩrĩrie nĩgetha magakorwo thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩgathondekwo. Rĩu ĩyo nayo nĩ njĩra ĩngĩ na ti njĩra njega nayo. Ĩ atĩ rĩu we warũgama, ta rũgama na agenda. Na warũgama na agenda yaku rĩ, nĩ ũrĩigua o mũndũ ũngĩ wĩna agenda ta ĩyo. Nĩgetha gũkerwo atĩrĩrĩ, the like minded nĩ manyitana na maratwara bũrũri na njĩra ĩrĩa meka atĩa. No ndũgakorwo we wathiaga waugaga north na ũrĩa ũngĩ augaga south, no nĩ ũndũ wa political interest yaku mwenyewe rĩ, rĩu mũke mũnyitane. Ona mwanyitana rĩ, mũgathiĩ kũ? Mũgathiĩ north, I mean mũgathiĩ north kana mũgagĩthiĩ south? Aya, reke twambe tũikĩrie tũgĩcokereria no tũkũrora maũndũ mangĩ marĩa me thĩinĩ wa bũrũri na ningĩ no tũgũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa kaunti citũ kũmenya ũrĩa kaunti cikarĩte. Ndũgathiĩ haraya.